Moteto oragi gatheti-ini Thaisio gwenetha magatigarire kamĩrongo ĩrĩ na inyanya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri mĩrongo ĩrĩ na inya mweri wa Februari tukimulika tukirora tukienda kuona nĩ marĩkũ me gatheti-ini rũcinĩ rũrũ gatheti ndĩna igĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ gatheti ya The Standard gatheti ya Daily Nation gatheti ya People Daily nĩngũgĩkorwo ngĩmĩthũrima baadaye no rũgano rwa page 1 gatheti-ini ya The Standard gatheti-ini radio ũhoro wa shameless CSs aya nĩ ministers na koiga matirĩ na thoni magĩte thoni makaga rũkobio na matirutaga maitho magĩkoma tondũ ministers bũrũri-inĩ wa Kenya matibatiĩ gũkorwo magĩtũkoyania na maũndũ ma gĩsiasa no mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩũkona ndũngĩmenya minister no na ũmarigithanie gatheti-inĩ ũrauga no wĩcirie nĩ youth wingers a ciama na mũno haha arĩa marorotwo nĩ John Mbadi Hassan Joho nĩ arorotwo Opiyo Wandayi Geoffrey Ruku nake nĩ tũmuonete agĩka maũndũ ma siasa aya nĩ ministers a thirikari no maita mothe tũkoretwo tũkĩmona njukwa igũrũ tũkoretwo tũkĩmona rori igũrũ makĩhũra wa veve wa gĩsiasa ona marĩu makinyĩte handũ makambĩrĩria kuga ehe watho ũrĩa wĩkĩrĩtwo ho atĩ tũtibatiĩ gũkorwo tũgĩka siasa watho ũcio ndũrĩ ho gũtirĩ kĩndũ gĩtũgirĩtie tũkorwo tũgĩka siasa bata nĩ mũndũ akorwo agĩka siasa cia kĩama gĩake maũndũ macio mothe no watho nĩ ugĩte maũndũ megiĩ ũtongoria na wĩigĩrĩrĩki no ũyũ ti watho wa mũndũ ũguo nĩ watho wa gĩgatiba maũndũ macio nĩ maratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard gatheti ya Daily Nation gatheti ĩno koria kĩũria what's killing Kenyans nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩroraga Kenya nĩ magũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ na gũkoneka rĩu tiga mathĩna marĩa twatuire namo tene kwĩna mathĩna merũ marĩa mokĩte na maya nĩ marathiĩ na mbere na gũtindĩka mũingĩ wa bũrũri wa Kenya tũrari ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa tũireninĩte ya Kenya malaria HIV no ikoretwo ikĩnina andũ no thaa icio gũgweko na mathĩna merũ na gatheti-inĩ ũroiga andũ aingĩ nĩ marathinĩkĩrĩrio na magacoka gũkua nĩ ũndũ wa mĩrimũ ya cukari mĩrimũ ya meciria mũrimũ wa cancer kwanja cancer nĩ tuĩkĩte kĩmiri kĩnene mũno o ũndũ ũmwe na mathĩna mangĩ ta mathĩna ma pressure na gwatuĩka atĩ harĩ andũ 10 megũgĩkorwo magĩkua hĩndĩ ciothe ũrakora andũ ana moragĩtwo nĩ mĩrimũ ĩno ĩtarĩ ya mũgwatanio na maũndũ macio magagĩcoka kwĩhĩrĩrio nĩ gũkorwo tũtirĩ na ndagĩtarĩ a kũigana maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ gatheti ya Daily Nation ngĩambĩrĩria na kũrikĩria ndeto tondũ ĩratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard gatheti ono ĩroiga kĩwatho ministers matibatiĩ gũkorwo magĩtũkoyania na maũndũ ma gĩsiasa no ica ikuhĩ nĩ tũiguĩte na tũkona ministers na tũkamona ikĩro-inĩ itiganĩte cia gĩsiasa tũkamona njukwa-inĩ tũkamona rori-inĩ cia gĩsiasa tũkamona makĩhũra siasa iria magirĩtio nĩ watho gũkorwo makĩhũra na tũrari ũhoro wa ministers Kĩhĩri Hassan Joho Opiyo Wandayi aya nĩ maronekanire mĩcemanio-inĩ ya kĩama kĩa ODM wikendi ĩrathirire macio magĩkĩka kana marekĩka o thikũ igĩrĩ tu kuma minister wa Kĩgĩna John Mbadi kũnyita ogeni elders a Kĩjaruo aya nĩ andũ aranyitĩte mbaru kana akanyita ogeni wabici-inĩ yake na ndametĩte nĩgetha makorwo makĩarĩrĩria maũndũ mangĩ ametĩte nĩgetha makorwo makĩarĩrĩria ũhoro wa kĩama kĩa ODM aya nĩ andũ mathiĩte nginya mena matonyo marĩa mothe mekĩrĩte ma kĩũndũire magĩcoka kũhoithia mahoya ma kĩũndũire no gwacoka gũkoneka maũndũ maya mothe mekagwo marĩ ma gĩsiasa marĩ ma kĩama kĩa ODM ũngĩrora ministers arĩa mararĩ mĩcemanio ĩno ndagweta ya gĩũteti wikendi ĩrathirire ona matirahanaga ta ministers marahanaga tarĩ youth wingers a kĩama gĩkĩ kĩa ODM reke twarie ndeto ici wega nĩ kũrarĩ na mũcemanio wa kĩama kĩa ODM na nĩ tuge nĩ ODM ya Oburu Odinga nĩ mũcemanio narĩ kũrĩ mwena wa Siaya mũcemanio ũrekĩkĩte wikendi ĩrathirire hĩndĩ ĩyo ministers John Mbadi Opiyo Wandayi ũndũ ũmwe na Hassan Joho othe nĩ monekanĩte thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ ona nginya magekĩra marangi magekĩra nguo cina marangi ma ODM Joho na Wandayi mekĩrĩte t-shirt cia kĩama gĩkĩ no hihi Mbadi nĩ ũndũ wa kuna ritho hanini wekĩrĩte ngũbia theri mũcemanio ũyũ kũratuĩka ona wĩ wa ODM warĩ wa gwĩka ũndũ ũmwe tu na ũndũ ũcio warĩ wa gwĩkĩra President William Ruto campaign kĩũria gĩa kana ministers nĩ etĩkĩrie nĩ watho gũkorwo magĩka maũndũ maya kĩũria gĩkĩ nĩ gĩcokete rĩngĩ tondũ ministers nĩ makoretwo makĩoneka magĩtuĩkania bũrũri ũyũ magĩthiaga na mbere na gwĩtũkoyania na maũndũ marĩa maroneka wega nĩ maũndũ ma gĩsiasa no kũrĩ na ateti amwe maroiga atĩ gũtirĩ watho ũgirĩtie ministers gũkorwo makĩhũra siasa no aya nĩ ateti arĩa marenda gũgĩkorwo makĩhũthĩra kaũndũ ta gaka kwĩgitĩra no ũrĩa siasa irathiĩ na mbere na kũhiũha bũrũri wa Kenya no gũtũrwo na ministers magĩtuĩkania bũrũri ũyũ wothe magĩthiĩ siasa-inĩ na mũno gwĩkĩra thirikari campaign makiugaga no bati gũkorwo akĩnyitwo mbaru kana nĩ mwahũrĩkwo bati gũkorwo gĩthurwo tũgekinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027
Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ ndagwete wa kũrĩ mwena wa siasa Wandai nĩoigire atĩ nĩaranyita mbaru mũbango wa ũnyitanĩri gatagatĩ ga ciama cia ODM na UDA atĩ nĩgetha ciama ici igagĩkorwo igĩthiĩ gĩthurano kĩa 2027 irĩ hamwe na nĩgetha hihi ona igacoka gũtura thirikari. Na agĩcoka gũkĩrĩra gavana wa Siaya James Orengo mũno akiugaga atĩ Orengo nĩaremetwo nĩ kũrutĩra andũ a Siaya wĩra. Orengo ndakĩrĩ mwahũ-inĩ wa gĩsiasa na no ũkorwo nĩkĩo tharĩko ici ciagĩũkaga kana nĩkĩo ciakĩonekaga. Badi nake nĩoigĩte rũrĩrĩ rwa Jaruo atĩ rũtikũgayanio orona atia na agĩcoka kũrĩra President William Ruto marefe mũno akiugaga ũrĩa president ahete rũrĩrĩ rwake rwa Kĩjaruo itĩ cia bata thirikari-inĩ. Badi no okĩrĩire ũiguano wa 2018 wa Raila Odinga na Uhuru Kenyatta ũrĩa wetagwo wa handshake na akiuga Jaruo gũtirĩ ũteithio monete hĩndĩ ĩyo tondũ na gũtirĩ mawĩra kana itĩ nene mahetwo thĩinĩ wa thirikari. Mũcemanio ũyũ wa Siaya ti wa mbere. Ministers aya nĩ makoretwo magĩthiĩ kũndũ gũtiganĩte na nĩ makoretwo mena mĩcemanio kĩhĩri ĩroneka wega nĩ mĩcemanio ya gĩsiasa. Joho ica ikuhĩ nĩarekĩte mũcemanio na MPs a kĩama kĩa ODM kũrĩa gĩcũa-inĩ o rĩngĩ maya mararĩ maũndũ ma gĩsiasa. Joyfrey Ruku nĩ ũngĩ ũkoretwo akĩhũra siasa na akahũra siasa ici arĩ ona ngũbia ya gũkorwo nĩ minister. Na mũno nĩ ũkũririkana ũyũ nĩwe wehokeirwo na nĩwe watwarithĩtie na mbere campaign cia gĩcigo kĩa Mbeere North ici ciothe nĩwe watongoragia. No Ruku agĩtetera nĩaroigaga atĩ ministers gũtirĩ na thĩna gũgĩkorwo makĩoneka kama marahũra siasa hĩndĩ ĩrĩa mangĩkorwo atĩ nĩ ciama ciao maratetera. Aroigaga gũtirĩ thĩna wĩho minister gũkorwo akĩrũgama nĩgetha akorwo agĩtetera mũrũgamo wa kĩama gĩake. No haha hena nginya ũhũthĩri moru wa wabici. Nĩkĩo Badi kũrehe andũ a rũrĩrĩ rwa Kĩjaruo wabici-inĩ yake ya minister wa kĩgĩna nĩgetha macore na makorwo magĩcira maũndũ megiĩ kĩama kĩa ODM. O rĩrĩa rĩrĩ nĩ ihinda rĩna wĩra mũnene mũno wa ũthondeki wa budget. Maũndũ ma ũthondeki wa budget nĩ ndĩmanyitithĩtio thinga. No minister ndaretaga andũ aya nĩgetha makorwo makĩaria maũndũ ta maya ma wabici yake. Arametaga nĩgetha makorwo makĩarĩrĩria maũndũ ma siasa cia kĩama kĩa ODM. Ministers aya nĩ ta matiganĩirie wĩra wao nĩgetha makorwo makĩhũra siasa. Adan Duale gũkoneka no siasa akoretwo akĩhũra na arahũra siasa o hĩndĩ ĩrĩa SHA ĩtararuta wĩra na hĩndĩ ĩrĩa nginya wathiĩ mathibitarĩ-inĩ andũ no gũkaya marakaya tondũ kũu gũtirĩ ndawa. Maũndũ ma mining gĩcigo-inĩ kĩa West Pokot namo nĩ maũndũ maiyũrĩte mathĩna. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte nginya andũ mambĩrĩrie mateta nĩ ũndũ wa ũrĩa kambuni nini na nene ikoretwo igĩtwarithia na mbere maũndũ maya ma mining. No minister ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo akĩrũmbũiya maũndũ maya nĩ Joho nake no siasa aroneka akĩhũra. Ũyũ nĩ bũrũri wĩna ng'aragu. Icigo imwe nĩ kuonekanĩte kwĩna ng'aragu ĩtindĩkĩte andũ mũno na andũ nĩ gũkinyĩte handũ makambĩrĩria mathaithana na mahiũ nĩ makuĩte. No minister ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo akĩrũmbũiya maũndũ macio etagwo Ruku onake arĩ o ngari igũrũ no siasa arahũra na ndũkaheneke. Ngathĩti ĩno ĩroiga watho wa ũtongoria na wĩigĩrĩrĩki ũrĩa wĩ gatiba-inĩ nĩ watho ũgirĩtie ministers gũkorwo makĩhũra ateti. No ministers aingĩ nĩ marageria kuonania kauti kaũndũ kanene na gũtirĩ na nganja no megũthiĩ na mbere na gũkĩhũra siasa. O rĩa maũndũ ma siasa marathiĩ na mbere na gũkĩhiũha. Rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Nĩ mĩaka 10 kuma hĩndĩ ĩrĩa actually makĩria ma 10 ngwĩciria kuma hĩndĩ ĩrĩa MP wa Kabete wetagwo George Muchai oragirwo na kĩhoto gĩake ona kĩhinda gĩkĩ gĩothe gĩthirĩte kĩhoto gĩkĩ gĩake gĩtirĩ kĩonekana. Ona thaa icio gũgwĩkĩriga kĩa no woragire Muchai na nĩ kũrigaga no wa mũrathire na mũrathithirie atĩa. Ona kĩũria nĩ gĩtũraga ũrĩa woragithirie Muchai amũragithĩtie nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ. Maũndũ maya mothe matirĩ magĩa na anja. Muchai oragirwo rũcinĩ rwa tene rũcinĩ rwa Februari 7 mwaka wa 2015 tene ruo rũgĩtema tondũ arathĩtwo na agĩcoka kũragwo kĩndũ ta thaa kenda gũgĩũka gũkĩa. Muchai mena bodyguards ciake igĩrĩ acio kwanja marĩ bodyguards cia borithi na ndereba wake etagwo Stephen Wambugu moragĩirwo barabara-inĩ ya Kenyatta Avenue gũkũ Nairobi. Nĩ kuonekaga atĩ Muchai oragĩtwo nĩ mũndũ wohĩgĩrĩire njũragano. Ũyũ arĩ professional arĩ mũragani wa gũthomera. Kuma hĩndĩ ĩyo ngathĩti ĩno gatarĩire nĩ kũnyitĩtwo kwĩrwo mũgwanja kesi ikoretwo irĩ igĩrĩ tofauti. Gũkahingũrwo kesi ya mbere ya njũragano na ya kerĩ nĩ kesi ya ũici wa ũhũthĩri wa matharaita ĩretagwo robbery with violence. Na kesi ya mbere ngathĩti ĩno gatarĩria ĩrĩ igoti-inĩ rĩa magistrate. Ĩyo ĩngĩ nĩ cira ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere igoti-inĩ inene. No kuma hĩndĩ ĩyo mĩaka 10 ĩkahĩtũka gũtarĩ ũndũ ũrĩ wonekana. Ona famĩlĩ yake gathiĩ na mbere na gũkaya tondũ kĩhoto gũcerithĩrio nĩ kuga nĩ ta kĩhoto kĩagĩte kuonekana. Muchai arĩ MP wa tamu ya kerĩ wa Kabete nĩ mũteti warĩ mũhiũ mũno. Nĩ gũtuĩkaga atĩ ũtukũ ũcio oragirwo nĩ kũinũka ainũkaga no akĩinũka nĩrĩo acokire gũtithia roundabout-inĩ ya Uhuru na Kenyatta Avenue nĩgetha agũre ngathĩti. Arĩ na ngari mũthemba wa Toyota Fortuner na o hĩndĩ ĩyo arũgamĩte akĩenda kũgũra ngathĩti no rĩo ngari ĩngĩ mũthemba wa Mercedes Benz yokire gũthĩte ngari yake na haha mbere. Kuma hau nĩho maũndũ mathire ihenya na gũcoka kũgĩa na wĩitangi wa thakame na thutha wa kĩndũ ndagĩka ĩmwe igĩrĩ Muchai na aruna ake othe nĩ moragĩtwo. Nĩ gũtuĩkaga atĩ hĩndĩ ĩyo ngari ĩyo ya Mercedes Benz ya magũtha nĩ yacokire kũrũgama hau mbere
mbere na yarugama niho imire mundu muraihu oimire mwena uyu tare wa dereva uria athuthuria moigaga etagwo Eric Muyera Isambwa. Oyo Isambwa ne atwikaga noe mwikoero munene wa njuragano eno noe wacokire kumaratha ati oimire na kibocori kiria kiahumbikanitio uthio wake nari na kijaketi giki niho ahithite mucinga athie ngari-ini ya mucai niho acokire kuratha mucai athire gicicio-ini tondu mucai nikurukitie gicicio koguo athire gicicio-ini mwena wa mucai na agicoka kumuratha na agicoka akiratha andu acio ngi othe atatu magikua ambire kumahura rithathi ya mbere mari othe kumahura rithathi kiundutho nigetha hi matikeyuririe no amaratha nigetha atigirire ni makua ne acokire gucokereria o mundu rithathi ege haha ni handu haria hakoragwo hagikwo ni oragani gutigirira gutire mundu ugwikorwo na kanya ga kuhonoka uguo kuratwika omwire wagicokire macungiriro gukorwo wina rithathi igire gutire rithathi yahetirie na mucai na andu ake othe marikeirio na ndagika itakirite imwe nikio kuonekaga uyu ni muragani wa guthomera no muno utukoro ucio mucai uragitwo mathaa matano mbere yo ni kuri na andu mahurangitwo na magatunyangwo indo ciao haha twarie uhoro wa airitu eri anyina omwe mwiritu omwe etagwo Gladys Waithira ucio ungi etagwo Irene Muthoni airitu ene matunyitwo ngari yao kindu ta thenya cia utuku na matunyitwo ngari meke hingo-ini kiao tondu mahithukiirwo o hindi iria mahinguraga kihingo nigetha maingire mucii thenya cia utuku nigo matunyirwo ngari matunywo ngari ni macokire magikirwo mbuti ya ngari iyo magicoka guthio nayo ni mikora na magicoka guthiururukio estate nyingi cia guku Nairobi mario mbuti-ini ino ya ngari ni maiguaga mikora ino hindi yothe makihura na kuiya andu ni maiguaga andu makiugithio mbu andu makaiywo no mikora ino yacokire kuhuthira ngari oro ino gukorwo makiuma mucai thutha mucai oimite ndina ya family yake mari mukawa-ini wetagwo Westlands moimite the nyanya cia utuku na atumia aya eri ndagweta mario mbuti ya ngari ndumaini ni maiguire ngari ithiete magicoka makiigua ngari ya rugama na haha niho macokire kuigua murithuko wa rithathi na magicoka kuigua maundu mothe ni mahorera thutha wa kindu ta ndagika imwe uguo niguo atumia macokire gutwika aira a njuragano eno yothe ya mucai he andu mugwanja mathitangitwo no horo uyu wothe hena uyu ngugwetete witagwo Eric Muyera Isambwa gutwikaga niwe wanathire mucai na agicoka kuratha aria angi atatu mari nake hena Rafael Kimani no etagwo Bucha ni muthinjani koguo no etagwo Bucha hena Mustafa Kimani aka Musto hena mundu Steven na Steve hena Jane Wanjiru hena Margaret Jerry no ngeretwo Simon Wambugu aya othe mena thitango ikumi cia robbery with violence na cia njuragano ya mucai na andu acio angi ndagweta atatu no thina ni ati andu aya mathitangwo kuratwika maundu maya ni makoretwo megucitie ihenya muno matikoretwo magathi na ihenya maundu maya matuine magoti-ini miaka ino yothe kiundu giki gikegucia na njira itari ya kawaida cira uyu kuratwika majaji matuire macenjetio o jaji athianga agacenjio o jaji atwarithagia cira agacoka gutwika ni acenjio aria angi ona ni makinyite handu magakua ni hari na jaji wetagwo Justice Daniel Ogembo athikagiriria cira uyu ni acokire kuheo promotion agituo jaji wa High Court no onake agicoka gukua cira uyu githie na mbere na jaji wetagwo Wendi Kagendo onake tatwithanitie cira uyu akiheo promotion agituo jaji wa igoti nene kure mwana wa Mombatha uguo gugikinya handu gugikorwo ati ndangihota gukorwo agithie na mbere na guthikiriria cira uyu jaji angi atatu nao ni macokire kuneo cira uyu o jaji akaneo na acio othe atatu matagwetetwo maritwa ni macokire gutiganiria cira uyu koguo acio ni jaji manengeretwo cira uyu magicoka kuutiganiria oro uguo no muno hena jaji uretwo Resident Onganyo wa igoti ria magistrate jaji uyu athikiriirie cira uyu wega na niwe wa mbere waigite ati andu aya mugwanja mathitangitwo ni monekanite mena ciuria cia gucokia kana niigite ni hena uira wa kurania ni mabatie gukorwo makihinguriro thitango itua riri ria bata cira-ini uyu na gwitwika cira uyu ni ugugicirwo no riria cira wathia kurikirira kwirwo magiuka igoti-ini makiuga jaji uyu ena kipendeleo jaji ucio agicoka gutwika no nginya eherie cira-ini ucio koguo jaji akieheria cira-ini ucio cira ugicokio igoti-ini ria Milimani uririkane cira uyu wacokio igoti ria Milimani kuria watuire uhoranitio ni majaji maiganona ni wacokire kuneo jaji ungi no ekwirwo makiuga matiguthie mbere ya jaji ucio cira ugicokio ningi kuri jaji ungi koguo jaji aneo ekwirwo makiuga matiguthie mbere ya jaji ucio ukeneo jaji ungi na cira ugicoka gutwika ati ni uguthie na mbere gugitwo aira 36 o muira akiheo ihinda haha mahinda no marathie na mbere na guthianga oira wathimukirehwo ni kambuni ya Safaricom gukioneka ekwirwo aya othe ni mari na miario maingi mbere ya njuragano eno ya mucai ona mwikoero emwe
no igete ati ndoe mwikuiro ucio ngi no Safaricom maruta wira ni kuonekanite aya ni andu maritie maita 54 no jaji wa Nairo cira uyu kuratwika era ekwiro metetere ekwiro aya ni maregire maita mothe maheagwo kanya ga gwetetera makirega mendaga cira uyu ukobovane ni undu wa itumi iria cietagwo cia kiwatho kuri September 16 mwaka wa 2024 oriri ekwiro mabati gukorwo magitetera oringi ni maregire na magicoka kungathia biu jaji akiuga ni sawa ni ona maregete gwetetera ni gutua itua riake na agicoka akiuga itua riri ni akaritua October 22 mwaka wa 2024 no igite kuritua thaa 8 cia miaraho no jaji atatuete itua riri ekwiro makiroga igoti nene na magithie mbere ya jaji wetagwo Alexander Muteti makiuga jaji wa igoti riri ria thira magistrate afati gukorwo akigirio guthoma itua riri riake kugo mendaga jaji ero ndagathome itua riri riake kana ndagagitua itua riake no jaji wetagwo Muteti akirega akimera macoke igoti ria thi nigetha jaji athie na mbere na gutua itua riake macoka igoti riri ria thi makigarura meciria makiuga riu ni wega marekwo metetere ati gikire kiuru kiria matuire maregete na magicoka makiuga ona ni kumenya mamenyete ati ni mahetwo mataro mogo mune wakiri ao jaji akimetekeria na akimahe ihinda ria gwetetera othe mathie bao-ini magicoka gukana thitango icio ciothe no o magithia na mbere na gwetetera wakiri wao ni acokire guthie igoti-ini kuga ati ekwirwo ni marathitangwo na thitango cia robbery with violence na tino ni thitango itariho tondu igoti-ini ni mwaka wa 2016 niro igite ati ino ni thitango ikoragwo i mugaro wa watho wa gatiba no cira ucio no wacokire guthie na mbere gwetwika ati ituiro rigatuo mweri 5 March mwaka uyu turi wa 2026 no ririkane no guterio riratereirio tondu ituiro rirariria February 18 gutikire mundu we kana ituiro riri niragatuo kana itua niragagituo mweri ucio ndagweta mweri 5 mweri wa gatatu ekwirwo aya mugwanja magitetera othe ni maroigaga uhoro wa mistaken identity ati kuitithanio na andu angi na makoiga ni kuigirirwo maraigirirwo angi makageria guka kuga uria mahahamitwo ati nigetha metikire maundu mamwe maroneka no gukoneka ekwirwo aya othe mugwanja mbere ya njuragano aya ni andu mahuraniire thimu kiheri kuri angi maroneka mahuraniire thimu igana rimwe ria 50 na ni manyititwo nginya na mucinga muthemba wa G3 mwikwirwo uyu ndoigoretwo Rafael Kimani na Steven na Steva o mahuraniire thimu igana rimwe mbere na thutha wa mucai kuragwo uyu ungi muragani uyu wiragwo no arathukire rithathi uyu ndoiga wetagwo Eric ni acokire gukorwo ati kana ero no waharathukitie mucinga wa muthemba wa G3 ni wakorirwo hithitwo mucie kwa mwendwa wake Jane Wanjiru uyu ni acokete kuga ndoi Jane Wanjiru na noigaga matire ndugu no kwathio ningi thimu-ini kure gwa Safaricom makioneka mahunaniire thimu maita 54 na guku no kuo kwa Jane Wanjiru no kuo gwacokire kurutwo boshori iria gutwikaga nicio ciahuthiritwo kwihumbukania maitho na maundu macio ni magietereirwo kuoneka uria megwikorwo magithie na mbere kuria igoti-ini githie na mbere na maria megatheti ino ya The Standard githie na mbere na gatheti ino ya The Standard kiumia giki ni kio arutwo marathie rutha rwa gatagati ga tamu retagwo midterm no giki ni kiumia kia wagagu kuria aciari aria mena kimako kinene ni undu wa bithi giki ni kiundu gikoretwo gikimakira kuhaura aciari maundu maya ma school fees thukuru nyingi ni ciirite aciari matikanacokie ciana ciao thutha wa midterm matari na balance ya bithi iria yothe mabati gukorwo makiria kana balance iria yothe menayo thukuru ni cigiritie maundu maya kana ikandikira aciari maroci koiga gutiri mwana ogetekirio gukorwo agicoka ena balance no thukuru ikoneka giki ni kiundu makoretwo magika ni cigiriire aciari murigo munene wa mabesa mahithanie na maundu maya makoretwo magithie na mbere o thirikari igikanaga ikoiga aciari matibati gukorwo makaigirirwo merigo no mane ati aciari maigirirwo merigo na makaigirirwo njoherera nikio aciari angi marathie na mbere na gukaya ni undu wa mbeca iria makoretwo makigirirwo ni mathukuru mbeca ikahithanio na maundu mangi maingi thirikari igithia na mbere na kuga ati maundu maya matibati gukorwo magekeka maundu maya no marekeka thinikirerio no nene kuri aciari no riria ngarama ya muturire yabatirite muno o hindi andu marathie na mbere na gukaya ni undu wa kuigirirwo magoti maigana murigo wago gatheti na gatariria aciari mena kimako andu no guthina marathina maundu mothe bei no kwabatira rabatira no mapato ma mundu wa kawaida mapato maya no gucoka marathie na mbere na gucoka the gerekia na maria megatheti no ya The Standard Hello Fred Matiang'I ni atwitwo Kingpin na agatuo koigi wa ruriri rwa Githii ni igongona rinari kuri mwana wa Githii Kisii ni kundu gutuire gwi gitumiro gia kiama kia ODM koguo Matiang'I na wira wa gutigirira hihi agiko ni atwika Kingpin wa gicigo giki gicigo ni gicigo giuka kihutatire kiama giki gikoretwo gikinyitwo mbaru muno kiama kia ODM Matiang'I igongona-ini riri ni aroimagaritio ni arunake Kalonzo Musyoka na Rigathi wa Gachagua ni marari na micemanio kuria Bomet Nyamira na no marari na mucemanio kuri mwana wa Kisii ni gukoretwo na ngunyangano ya ati
ati kwina mwikoyaniro munene thiini wa Mùng'Ethaniro na nikwatuika kwina ngarari ciĩgiĩ ũrĩa magakorwo magĩamũra mũrirũkia wao wa federa no mũthenya wa ira atongoria ya Mùng'Ethaniro maronanagia ndogo na maroiga nĩ megũikara manyitanĩte nginyagia o mathiĩ ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 me hamwe na makoiga nĩ makagĩa na ũiguano maruti ũmwe wao nĩgetha agacoka gũtuĩka mũng'ethanĩri mũnene wa President William Ruto. Angĩ mararĩ igongona-inĩ rĩrĩa mũthenya wa ira nĩ hena Peter Munya nĩ hena George Natembeya o ũndũ ũmwe na Eugene Wamalwa acio othe nĩ maronekanĩte mũcemanio-inĩ ũyũ wa kũrĩa mwena wa Kisii gũtithia oro hanini ngĩcoka njoke na marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation na ngathĩti ya Daily Nation. Mĩrimũ na mathĩna marĩa rĩu nĩ matuĩkĩte kĩmiri nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩroneka ti ya kũgwatanio mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo non communicable diseases. Ĩno nĩyo mĩrimũ ĩrĩa ĩratindĩkĩrĩria Kenya na mĩrimũ ĩno nĩ ta mĩrimũ ya ngoro, mũrimũ wa cukari, cancer nĩ ĩtuĩkĩte thĩna mũnene mũno, mathĩna ma kĩmeciria na ngathĩti ĩno raiga ĩno nĩ mĩrimũ rĩu ĩrĩa ĩroraga 40% ya Kenya. No nĩ gũkiuga atĩ harĩ andũ 10 arĩa megũgĩkorwo magĩkua kana arĩa marakua andũ ana maroragwo nĩ mĩrimũ ĩno ndagweta. No rĩu ti gũkiuga atĩ mĩrimũ ya tene ĩrĩa ĩtũire yũgagĩte andũ mĩrimũ ĩyo ti kuga nĩ yathirire, andũ no marathiĩ na mbere na gũthinĩkĩrĩrio ona magakinya handũ makoragwo nĩ thĩna wa malaria, mũrimũ wa TB no thĩna mũnene bũrũri-inĩ wa Kenya, o ũndũ ũmwe na andũ arĩa marathiĩ na mbere na gũkua nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa moimanĩte na mũrimũ wa HIV kana mũrimũ wa AIDS. Riboti ya mwaka mũthiru ĩgiĩ maũndũ maya ma ũgima wa mwĩrĩ ĩna ndeto cia kũguoyohia Akenya nĩ maragĩkinyia mĩaka ya ũkũrũ, no mĩaka ĩno ya ũkũrũ ĩgacoka gũtuĩka mĩaka ya thĩna nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩngĩgirĩrĩka. Maũndũ maya mamwe kana mĩrimũ ĩno ĩmwe nĩ mĩrimũ ĩngĩgirĩrĩka, no Akenya aingĩ makinyia mĩaka ya ũkũrũ, Akenya maraikara mĩaka ya thĩna, maraikara mĩaka ya gũtũra mena ndawa mũhuko nĩ ũndũ wa mathĩna maya mothe tũragwĩta. Thĩna rĩu nĩ atĩ Akenya marani no nĩ mĩrimũ ĩrĩa twĩre maninaga no ĩrĩa tũngiuga ya tene, no rĩu thĩna nĩ atĩ ũyũ thĩna nĩ ũrathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩrio nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũtindĩka Kenya. Maingĩ nĩ mĩrimũ ya kĩmĩikarĩre na mĩrimũ ĩtakĩrĩ ya kũgwatanio ĩyo ndagweta ĩroraga 40% ya andũ arĩa megũgĩkorwo magĩkua ihinda-inĩ rĩrĩ. Wathiĩ mataneti wathi gũkũ nĩ kũndũ kũngĩ ũngĩcoka kuona thĩna ũrĩa Akenya menaguo. Harĩ maciara 100,000 ciana 355 nĩ irakua. Target ya thĩ yothe ĩbatiĩ gũkorwo atĩ ciana itigakorwo ikuĩte makĩria ma 70. Ũguo nĩ kuga ona tũngĩrora global average Kenya tũrĩ igũrũ mũno, ciana 355 gũkorwo igĩkua tũrĩ o kũndũ kũraya mũno gũkinyanĩria harĩa tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa thĩ. No mũno ona gũkũ Kenya kũrĩa kũru mũno gwĩ kũmwe kũru, guothe nĩ kũru no kwĩhe kũmwe kũru gũkĩra kũrĩa kũngĩ, ta kũrĩa mwena wa Mandera na Wajir gũkũ mũtumia ũgwati-inĩ maita matatũ wa gũkua akĩheo mwana ũringithanĩtie na mũtumia wĩ gũkũ Nairobi. Nĩkĩ? Tondũ gũkũ gũtirĩ na arigitani a kũigana na ona thibitarĩ gũkũ ikoragwo irĩ ndare. County government cibatiĩ gũkorwo igĩka maũndũ nĩgetha cikorwo ikĩgacĩrithia maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, no na kũrĩa gwĩ thibitarĩ wathiĩ gũtikĩrĩ ndawa. Thĩna wa Kenya nĩ ũtarĩirio nĩ ngathĩti ĩno, no thĩna mũnene wa Kenya nĩ ũyũ: tũrabatara gũkorwo twĩna ndagĩtarĩ 37,300 na 300 nĩgetha mahote gũtungata andũ arĩa me bũrũri ũyũ wa Kenya. Nĩ andũ kĩndũ mirioni 48. Thaa icio twĩna ndagĩtarĩ matakinyĩtie 4,500 peke yake. Tũrabatara gũkorwo twĩna nurses 280 no 1,400 a gũtungata andũ matanyihĩire mirioni 48. No watara mũthenya wa mũthĩ tũtikinyĩtie nurses 49,000. Mathĩna marĩa twĩnamo nĩ magũgĩkorwo thibitarĩ gũtirĩ ndawa, ũrigiti wĩna goro, ona arigitani ti aiganu. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mothe ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, no na itarĩkĩtie. Angĩkorwo nĩ wenda gũthomera kothi ya ũndagĩtarĩ, thiĩ kũrĩa Jordan College of Technology. Gũkũ nĩ ũgũthomera kothi marketable iria igũteithĩrĩria kuona wĩra gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri wa Kenya. Thukuru wa gũkũ Jordan College of Technology nĩ thukuru wĩiyũkĩtio nĩ honge ciothe iria ciĩtĩkĩrĩkĩte. Ona aya nĩ mahĩtũkĩtio nĩ Kenya Health Professions Oversight Authority na magagĩcoka makagĩa ngwatanĩro na thibitarĩ iria itongoretie gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa clinical rotations na maũndũ megiĩ attachment. Wathiĩ gũkũ no ũthomere kothi cia certified nursing assistant CNA nĩ wĩtagwo caregiver, mortuary science, perioperative theatre technology, no ũthome maũndũ ma medical engineering, maũndũ ma science laboratory technology, medical catering, maũndũ ma nutrition na dietetics, health care support services, community health, social work na community development. Maũndũ nĩ maingĩ ũgĩkorwo ũgĩthomera kũrĩa. Ũririkane aya nĩ andũ mahetwo ngerenwa nĩ ũndũ wa ũkinyanĩru wa mathomo. Ngerenwa iria mahetwo nĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ ona ingĩ cia nja wa bũrũri, na kaũndũ gaka ga attachment gaka nĩ kaũndũ guaranteed. Marĩria namba ya thimũ nĩ 0723 111 999 0723 111 999. Ngĩrĩkia na ngathĩti
Rucini ruru gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi muthenya wa ira ni araregania na rungathio rwa magavana aria angi na aracoka gwitikira gwikinyia mbere ya kamiti ya park iria itagwo ya mathabu ma muingi ino ni kamiti ya senate. Kanju ya magavana ni yugite governors matirithiaga mbere ya senate ati tondu iria marathie ni maragagio na governors ni maracokete kuga matigukorwo magitia thamaji cia kamiti ino ya senate ati tondu ni makoretwo magitio mbeca cia mahaki. Nowe Wamatangi ni arareganire na gavana aria angi aroiga maundu ma wigiririki ni murigo wa mundu e wiki na aracoka aroiga no nginya athie mbere ya senate nigetha ataririe muingi wa Kiambu maundu megi uhuthiri wa utonga na mbeca ciao. Kiumia githiru governors atandatu aria maretitwo ni mararegire guthie mbere ya kamiti ino ya senate ni kuretitwo Johnson Sakaja wa guku Nairobi, Ochiro Yako wa Migori, Benjamin Chiboi, Dado Godhana Odome na Andrew Mwandime. Acio othe ni maretitwo maracoka kungathia guthie. Senators ni maracokire maragathiriria Wamatangi muno na maroiga ni maronaga riboti njagiriru kuma kuria county ya Kiambu no muno maundu maya no megwicoka guthie na mbere tondu ona matina kirikia cikaro icio cia guthorima maundu megi Kiambu. Macio ni maundu me ngathĩti-inĩ rucini ruru